ga ati hwe no ivwe to ahuraga itu mudamaki uri amwenake tiga gachagua atire mundu ngi no ne gwase riu ina maiguru ne gwase tage tutaithia ne gwase tutage menya ne ikuno kana ne anako tondu gutiri urenda guthikiriria ne kiigano kwaga itiyo na tutirenda kwirwo tondu ndirenda gutarwo ni kihi ndirenda kuheo kirira ni mwana no wathie thibitari ndiramwirire ona tukihuragwo turi anini ati tumenyeire kumaya mothe wathie thibitari wina muthiori wewe muthuri mukuru wina kansa ya njira yaku ya uciari we maitu uraruta nguo ciothe ugathondekwo ni kihi giaku ukaheo urigitani ni mwana wa miaka ikumi na mugwanja ukaheo urigitani ni mwana wa miaka 24 no hau hatire na wana hau hatire na mwana hakinya ni ungai hakinya ni undũire ndi mwana hakinya ni ungai na njĩra ĩrĩa ĩgũteithia gwaku ũyũ nĩ mwana ndekũnjĩra ũndũ ũkoya magũrũ ũgokĩrĩria gĩtĩ ũgathiĩ naguo mũciĩ waku ithuothe ta rũrĩrĩ twagĩikara ta ciana cia ngoriai iria gĩkũyũ igire atĩ itithiragwo nĩ maithori gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ na maithori no mũtirenda kwĩrwo mũtirenda kũigua tondũ nĩ ngumĩtie mahunjia nĩ ngumĩtie ũrĩa ũngĩ nĩ njũĩ ũyũ ũngĩnyona ta ndĩ mũndũ nĩ thayũ ikwenda kwaria mũno maingĩ no tũrĩ aria kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ itũra rĩmwe o toguo mũthuri mũcera tanya amwĩra tũ itũra rĩmwe no niĩ ndĩna rĩtana rĩa itũra ritũ tondũ arĩa twĩ haha ona akorwo nĩ tũkoretwo tũkĩingĩrana na ndũrĩrĩ iria ingĩ amu gũkũ nĩ mũndũ na ũta wake mũguĩ wake ndĩmwĩre atĩ ndũrĩrĩ ritũ gĩkũyũ gitũ ĩno mbara twamĩruta mũciĩ twamĩtwara kanitha ona nginya mabishofu na arĩa angĩ no tũrameheria na mbara twamĩcokia nginya bũrũri tũtirenda kũiguana na harĩa twathiĩ kũiguanĩra tondũ na ithuĩ nĩ twendire kũhũra gĩthũri tũtirenda kũiguana no twĩtirie andũ aya memerekia na ũrenda kwaria na gĩthweri ithuĩ twagathiri ta rũrĩrĩ twaga tu o handũ tũngĩtana twĩrane haha itũra tũthiĩte atĩa na nĩkĩo mbara ici ciothe iraingĩra bũrũri-inĩ nginya ndũrĩrĩ ikamenya rũmena rwitũ ũthũ rwitũ ũkinyĩte ha nĩkĩ menire mũrũ wa maitũ tondũ wa ndini burani menire mwarĩ wa maitũ tondũ wa kanitha gake anjĩta igongona nĩ ndingĩcirikiana nake gũtirĩ mũndũ ũgagũteithia tiga nyũmba yanyu cokai na mũciĩ iguanai na andũ anyu tũheane itĩo tũthikanĩrĩrie gĩkũiga gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire na ndũngĩithĩria mothe tondũ nĩ acokaiga atĩ ũgĩ wa mũndũ ũmwe ndwatũraga kĩ nĩ twaranĩriei na tũiguane ndinakĩrũgama nĩ ũndũ wa kũhunjia kana kũheana maingĩ ndarũgama tu nĩ ũndũ wa gũtindĩkithia kĩreka rĩu rĩngĩ no nĩ ndamwĩrĩra atĩ tũrabatara ona akorwo nĩ itũra ona harĩa mũndũ arĩ tũtikahũrane tũtigakue mehemehe na mũcene ũtangoniĩ ndũkahũre ũcio ngĩtiga gwĩka kampeini tondũ nĩ akũhĩtĩirie na ndĩmwĩre atĩ niĩ ngĩrerwo nĩ ndarerirwo handũ twagĩraga iria na maitũ ndarĩ na mbia agĩthiĩ gũkomba iria kwa mũtumia mũna akiumwo tondũ ndarĩ mbeca maitũ nĩ arakarire na akĩinũka na ruo rũingĩ mũno na ndĩramwĩra ũndũ njũĩ oka nĩ ũndũ wa kĩgirĩko ndatwĩrire nĩ mbeca taima atwĩrire mũndũ mũna nĩ mũrogi nĩ thayũ ndĩrenda mwone harĩa tũrehĩngĩthĩra ndakũra ngĩmenyaga bamĩrĩ na ti bamĩrĩ njega nĩ ũndũ wa maitũ kumwo iria akaga gũkombithio nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ nĩ maitũ nĩ arahumbĩra thoni ciake ndarenda gũtwĩra ndarĩ na nĩ wakũrĩmia ciĩ barũa atuonithirie kana nyonithirie mũciĩ ũcio ti mwega nĩ ndakũra njũĩ andũ acio nĩ arogi na kĩu nĩkĩo kĩ haha mũcene njoerai guoko igũrũ tu
nyendo wa ngai nigu aku wenda kuoya woe wenda kuaga kuoya woe joerai tumuge ithio guo mundu wothe wina hinya na uwi ngai joerai ni wega kugarega kuoya ngai niwe wina hinya na uhoti wa gwika uria kwenda enda gugutinia niwe ni thayu ndenda kuga atia ndenda kuga atia muthenya wa umuthi ni turarera ciana ni turarerwo tumenithitio mundu muna ni undu wa ihitia rikikite ritari concern na andu aria urarĩrĩria na mundu uria mwahĩtania ugagĩka campaign ya kumenithia neighbor ugeka campaign ya kumenithia murata kuri arata ake nĩkĩ ureka rũciaro rũrĩa ũgũtiga harĩ wamarera atĩa mundu ũcio wahanda ithigi thĩinĩ wa ngoro yake ũkĩmwonithia nyina wa ng'ania ti mwega nĩ ũndũ wa kaũndũ mũrekanire wakarehe njĩkie atĩa kandeithie nakĩ ĩ thayũ rekei tũkorwo na ũma na ũngai ũrĩa wĩ wa ma nĩ tũtigei kungunyana nĩ tũtigei gũikara ta andũ matarĩ anyina ũmwe ta andũ matoĩ ngai kaĩ ngai ũyũ twamũgayanire atĩ we wĩna gacunjĩ niĩ nĩ niĩ ndĩna karĩa kanene nĩ thayũ ndikwaria mũno nĩ tũrĩaria na itũra nĩ wega mũno nĩ ndĩramenya kwĩna machairmans maikundi nyingĩ mũno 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 gũkũ atumia na athuri korwo no tũgĩe mwongozo nĩ nyonaga tũnyamũ tũngĩ na gũkũ twa woria aithĩramu na akristiano makĩgeria gũcambua mane maũndũ korwo no tũhote ona itũra na nĩrĩtana ti ageni arĩa mekuo tũngĩgĩa na gĩikaro tũgakoragwo atĩ nĩ tũrenda kũmenya atĩ tondũ nĩ ithuĩ twacigwo nĩ hahena thĩna na mũciĩ kana bũrũri no ũhone nĩ thayũ ndĩrenda kuoya kanya gaka.